Marũrũ ma COVID-19 matirĩ marambĩrĩria kũhwa gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa bũrũri kwandĩkithia arwaru erũ 156 ihinda-inĩ rĩa mathaa 24 arĩa monekanĩte kuma ithimi-inĩ 3784 iria itabanĩtio. Thĩinĩ wa ithimi ici harĩ na arwaru arũme 105, atumia 51 o ũndũ ũmwe na mwana wa ũkũrũ wa mĩaka 4. Ona gũtuĩka bũrũri wandĩkithĩtie ikuũ 1776 kuma COVID-19 ĩingĩre gũkũ bũrũri-inĩ mathaa-inĩ 24, gũtirĩ na mũrwaru ũtoretio nĩ mũrimũ ũyũ, no arwaru 408 marĩ mathibitarĩ-inĩ nao 1422 marĩ rungu rwa ũrigiti wa mũciĩ. Gũkinyĩria rĩu, arwaru 101,690 nĩo mahotete gũtoria mũrimũ ũyũ, o rĩrĩ rũhonge rwa gũtabania ithimi rũtabanĩtie ithimi 1,209,985. Kwa ihinda rĩrĩ, arwaru 36 nĩo marĩ wodi-inĩ cia ICU, 18 gatagatĩ kao marĩ rungu rwa macini cia rĩera rĩa oxygen, o rĩrĩ 18 nao marĩ rungu rwa macini cia kũhuhia. Njanjo ya COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ ĩratanywo kwamũkĩrwo mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.